Nijui wina Ngai munene na niĩ ndĩna Ngai munene. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Tũramenyerete kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, no rĩu gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũguo account icio no igũcenjia. Na twĩ thĩinĩ wa page-inĩ yakwa Bishop John Githire, na mwena wa fan page na mwena wa Theophilus TV. Arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, nĩguo mũthenya wakwa wa mbere gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũrambĩrĩria gũcenjia hanini hanini, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Twĩkoragwo nawe kuma thaa 10 nginya thinacara, na no twĩcokaga tũgakorwo nawe kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4. Mwathani arogocwo mũno o thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na harĩa hangĩ tũkuona nĩ hagĩrĩire ũndũ kana nĩ tũkũrekebisha ũndũ, mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre hamwe, tondũ tũtirĩ tũrastabilize biũ, no Jesũ witũ arĩ ũgĩtĩ-inĩ na nĩ mũthamaki. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda twambĩrĩrie nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, tondũ rĩrĩ nĩ ithaa rĩa mahoya, nĩ ithaa rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ithaa rĩa gũkoma na kũnengerana mũthenya ũyũ harĩ Ngai, nĩgetha Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Taingĩra na niĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 5, Ayubu 5, na namba cia magũrũ-inĩ nĩ 607. Na rĩu twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na ndĩretĩkia ndĩretwara kuona kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru nĩkĩo gĩcukumĩtwo gĩgathiĩ harĩa ũguo kuma thinacara nginya thaa 4. Mwathani arogocwo. Nakĩo kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo tũrĩkoragwo nakĩo kuma thaa 10 nginya thinacara. Mathaa macio merĩ nĩ maiganu. Na hwaĩ-inĩ ningĩ kuma thaa 2, ti thaa 1:30, nĩ thaa 2. Ndĩkoragwo kuo thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ, andũ magĩthiĩ gũgĩkoma, andũ magagĩthiĩ gũkoma marĩa rathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩrirĩria gwitũ na kwenda gwitũ nĩ gũtungata Ngai na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 5, twambĩrĩrie oro hau kamara-inĩ ka mbere. Tũrenda kũhanda wĩra ũyũ ndambĩrĩria moko-inĩ ma Ngai. Ndĩrenda kũhanda ũtungata ũyũ ndambĩrĩria wa thaa 10, Ngai atwarane hamwe naguo, tondũ korwo nĩ andũ marorio no ũbacane, no tondũ Ngai no ende ũrugame nĩgetha ũthamaki wake wonekane, nĩgetha hinya wake wonekane. Ngerirĩria niĩ hamwe nawe tũwarĩrie na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 5, na nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai twamũhoya-rĩ agetĩkĩra gũkũigua. Na thutha wa mahinda megũthianga-rĩ, no gakũria kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo-rĩ twambĩrĩirie na ibuku rĩrĩkũ. Na nĩ njũĩ wega nĩ ũrĩ memory njega, na niĩ nĩ ndĩ memory njega, na nĩ njũĩ ndũkariganĩrwo, ona niĩ ndikariganĩrwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ mũguũrĩtie na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta gĩĩtane nĩ ngarĩ kũrĩ ũngĩgwĩtĩka. Mwathani arogocwo. Acio atheru-rĩ nĩ ũrĩkũ ũngĩmwakĩra? Bwana asifiwe sana. Amu kĩmũrĩko kĩa ngoro nĩ kũũraga kĩũragaga kĩrimũ. Mũndũ mũkĩĩgu-rĩ gĩtubunyĩko no kũmũninithia. Ndanona mũndũ kĩrimũ akĩgwata na mĩri, no rĩrĩ o rĩmwe ngĩruma ũikaro wake. Bwana asifiwe sana.
ciana ciake nĩ irahĩrĩirio nĩ ũhonokio. Itikahũhũcagwo gũgĩcirwo thome-inĩ, na itingĩona wa gũciteithia. Mwathani arogocwo. Raini ya kana nĩyo ngwendaga tũrũgame nayo mũno, no raini ya mbere ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ta gĩtane. Yes, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩka. Nĩ tũgwĩtĩkwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgwĩtĩkwo nĩ hinya wa Ithe witũ. Nĩ tũgwĩtĩkwo nĩ Ngai ũrĩa mũhotani, na Ngai ũrĩa mũiguatha, na Ngai ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai ũyũ ũtacenjagia, na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Nĩ njũĩ mathaa maya rĩ, kũrĩ andũ mangĩmũrĩkia, kũrĩ andũ mangĩrakaria, tondũ gĩthaa gĩkĩ rĩ nĩkĩo sorcerers makoragwo magĩcoka kuma na mĩciĩ-inĩ, magĩcoka gũthiĩ na mĩciĩ-inĩ yao, na nĩmo makoragwo marĩ mandũ kũinũka mũciĩ arĩa maraire magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ wĩra witũ rĩ, ta kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo rĩ, nĩ gũtharia mĩako yothe ĩraire ĩgĩakwo ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ta ithuĩ na kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo rĩ, nĩ kũhata kũrĩa guothe gũitĩtwo gĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ũtukũ ũcio kana mũthenya wothe rĩ, kũrĩ nyũmba ciatindwo ihandĩtwo igongona cia ũhoi wa mĩhianano. Kũrĩ magongona makorwo maritũ mũno thĩinĩ nĩ thaa 10 na kĩndũ, ngamenya atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matanakoma magĩetha na gũcaria ũrĩa mangĩnyitũkia mũndũ ũrĩa mwĩtĩkia na mũndũ ũrĩa mũthingu. Nakĩo gĩthaa gĩkĩ kĩa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo rĩ, nĩ kũ-declare tũra-declare kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo nĩkĩo gĩgũtũũra gĩthamakĩte ngoro-inĩ citũ, mĩĩrĩ-inĩ itũ, meciria-inĩ maitũ, ona biacara-inĩ citũ, ona matũũra-inĩ maitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, twetanarĩ nĩ tũgwĩtĩkwo, twathaithanarĩ Ngai witũ nĩ egũtũthikĩrĩria, twathiĩ kũmũthathaiya rĩ, Ngai nĩ egũkorwo etereire. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩciria rĩu nĩ wanyita. Kĩng'ũrĩko kĩa ngoro nĩ kũũraga kĩũragaga kĩrimũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũũraganga magongona mothe ma irimũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmunya magongona mothe mũthamaki wa nduma, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Hinya wa gũtoorania ndũkuuma moko-inĩ maitũ, ndũkuuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ witũ, ona ti mbarathi, ona ti indo cia mbara, no kũgerera kiugo-inĩ o gĩkĩ kĩa Ngai nĩ tũhetwo hinya na wathani wa kũharagania na gũũkĩrĩra magongona mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ twĩkoragwo na mahoya ma gũkararia magongona ma Saitani, ma gũkararia magongona mothe ma ndaimono. Nĩ twĩkoragwo na mahoya kũrĩa guothe kwarara gũkĩhandwo mĩano, wĩrutanĩrie mũno na mwarĩ wa Ithe witũ gũthiĩ tũkĩrutaga mĩano ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ kĩgongona gĩtheru, reke tũkorwo tũrĩ wĩra-inĩ ũyũ, tũũrute nĩgetha tũkũgocĩrie na nĩgetha tũgũtĩĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtoorania wa Ngai wakwa nĩ ũtoorania wa Ngai mũnene, ũtoorania wa Ngai wa igũrũ nĩ ũtoorania wa Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, nĩ njũĩ gũtubunyĩka kũrĩa andũ megũkorwo magĩtubunyĩka. Ngai witũ nĩ gũgũtũma amũkũũre. Gũtubunyĩka kũrĩa tũgũkorwo tũgĩtubunyĩka nĩ tondũ wa ũthamaki wa nduma, Ngai witũ nĩ egũtũkũũra ũthamaki-inĩ ũcio na tũtikũgiĩka rĩngĩ. Na rĩu nĩ itua tũtuĩte rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, rĩa kũrũgama wega ũthamaki-inĩ ũyũ wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha ona tũgatũũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthiru, mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩng'ũrĩko kĩa ngoro nĩ kũũraga kĩũragaga kĩrimũ.
ndukanarute wira wi munguriku, ndukanarute wira wi muthatu meciria, na ndukanarute wira haleluya mwathani arogocwo muno ukihuthagira kindu gitagwo urimu. Ungihuthira urimu wira-ini wa Ngai, ungihuthira urimu wira-ini wa Ngai, ni ukuninithia, ni ukuragithia, ni ukuhunithia maundu maria mari mbere. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri, tondu tuingire horo-ini wa mahoya yumo introduction, ndanona mundu kirimu akigwatana meri, no riri o rimwe ngiruma uikaro wake. Bwana asifiwe sana. Ona andu aria irimu ri ni magwataga na magatamba na meri. Mwathani arogocwo. No o rimwe ri maandiko maroiga atiriri, Ayubu akiruma uikaro wa mundu ucio na ni kiugo kia Ngai. Tathikiriria kamera-ini gaka na niho ndakwira niho horo ri ciana ciike ni iraithiriirio ni uhonokio igakihucahũcagwo gugicirwo thome-ini na itingiona wa guciteithia. Ithui turi ciana cia Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo muno. Turi ciana cia thamaki wa Ngai witu, turi ciana cia kigongona kia Ngai mutura muoyo, na kigongona kia Ngai mutura muoyo ri nikiohoraga. Mwathani arogocwo muno. Na gutiri mundu gitigaga ukombo-ini, gutiri mundu gitigaga mehia-ini, gutiri mundu gitigaga thina-ini. Uguo ri uhonokio ria turi thiini waguo, ona wakorwo ni uhatagiririo muno, ona wakorwo ni uhucahucagwo muno, nigetha tutikonekane uthamaki-ini wa Ngai, iguru riri turathie na iguru riri rikaragwo ni Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, nirigutwaririria uhonokio-ini na nirigutucirira uhonokio-ini. Uguo tutikuma uhonokio-ini wa Ngai na tutikuma kiugo-ini kia Ngai, nona twageria kuraihaniririo nakio, ona twageria kuheo matuhuhu, tondu matuhuhu nimo mekiritwo andu thiini wa andu a Ngai, magekirwo matuhuhu. Ona haha ungihoya wage kwira andu receive, mationaga hihi turi thiini wa Ngai muno. Ona ungiaria utekuguthuka muno, iyo no ungiaria utegukoma nginya mathabahu-ini ni uria uhunjirie, gutionekaga ta hari undu uroiga. Mwathani arogocwo. Ni tukuma kihonoko-ini gia kuhatiririo tuingire kihonoko-ini gia gutwerekeria Jerusalemu njeru, gia gutwerekeria giti-ini gia uthingu na utheru, twi thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na amurathime na amurathime na mwike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko makoiga atiri kamera-ini ga gatano, magetha macio mundu uria muhutu niwe umariaga akimoyagira o miigua-ini ya rugiri-ini rwacio, nacio indo ciacio ikoragwo ciathamirio kanua ni mutego. Mwathani arogocwo. Ni kiugo ndito muno. Ni kuri na magetha maria tukugetha thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Ni kuri na magetha maria tukugetha tondu ithui turi ahutu, no riri magetha maya tukugetha ri tuhandite irio icio miigua-ini, tondu na gukorwo wiyoni githaa giki ri ucio hana muigua, tondu ngikarekia toro uyu ri ni uhoro muritu na ni uhoro munene. Mwathani arogocwo. No mane atiriri, ni kuri na kindu tukwioera kigongona-ini kia Ngai, ni kuri na kindu tukwioera kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Ni kuri na maundu maitu mekuohoka, ni kuri na maundu maitu mekwirathimĩrwo ni Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo muno. Ni kuri na wira ukurutika, wira utegucenjia na utekugaruruka. Magetha ma mundu muhutu riu ithui twi mugunda-ini na ni kugetha turagetha tondu turi ahutu, no tutikugetha indo cia guku muhuro wa riua kuria indo iriagwo ni memenyi. Ariũ na ithe witũ, rekei tugethe kiugo kia Ngai na tugethe indo cia kuma guoko-ini kwa Ngai na tuige muthindo witu kuria indo itariagwo ni memenyi. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga. Tareke tucokere kamera-ini ga kana. Ciana ciake ni iraihiriirio ni uhonokio, igakihucahucagwo gugicirwo thome-ini na itingiona wa guciteithia. Kuria kuracirirwo kuria mathome-ini ni tondu wa kuhatiririka ni uhonokio. Kuria kuracirirwo kuria tuburi-ini
nigetha tuhatiririo uhonokio-ini kuria kuracirirwo rungu rwa iria ona kuria kuracirirwo manyumba maria mekagwo ciana cia atumia experiment manyumba mohoi wa mihianano ndawa igithondekwo nigetha mirimu ihariririo ikio no ni wikitwo experiment gukamenya kuria mukwenderio ndawa maundu mothe maria marahariririo nduma-ini Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera maũndũ manene nĩ tũkuona wa gũtũteithũra no gũtũteithũra no wa gũtũteithũra nĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tũgũteithũranwo na ũhoi wa mĩhianano nĩ tũgũteithũranwo na ũthamaki wa nduma nĩ tũgũteithũranwo na magongona mothe maria mararutwo na maria marĩkĩtie kũrutwo nĩ arũmia hoi mĩhianano nĩ all the sorcerers na tondũ rĩu me barabara magĩcoka mĩciĩ metereire nyambo iria nacio matinda makĩamba bara-inĩ makĩamba mawabici-inĩ makĩamba matuka-inĩ cirute wĩra na ithuĩ twĩna rita rĩa kwarahũka na gũcithatia na tũkaiga nyũmba ya ũhonokio ndĩkũhacwo ũhonokio-inĩ haleluya mwathani arogocwo mũno nĩ kiugo kĩega mũno na nĩ kiugo kĩna Ngai mũnene ndĩkũhũcahũcagwo ndĩkũhacahacwo ndĩkũhatĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ niĩ nawe na ndungata cia Ngai nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na tũharaganie mothamaki mothe ma nduma na tũharaganie wĩra wothe ago na aragũri maraire makĩruta twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũthingu na mũtheru kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa twendete na rĩu rũciinĩ rũrũ mwathani nĩ tũgomithanĩtio nĩwe tũkagomithanio nĩ hinya waku twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtũteithia na nĩ ũgũtũhotithia twage kũhatĩrĩrĩka ũhonokio-inĩ twage kũhatĩrĩrĩka kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo na marĩa marutĩtwo na tondũ ahoi mĩhianano nĩ hĩndĩ maracoka na mĩciĩ nyambo ciothe mambĩte thĩinĩ wa mawabici-inĩ ma andũ a Ngai thĩinĩ wa makanitha-inĩ ma andũ a Ngai thĩinĩ wa barabara-inĩ iria andũ a Ngai maragerera tũratheria barabara ciothe na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndigithũkanĩtie kĩgongona gĩkĩ na mĩtino yothe no ũgwati wothe Ngai wakwa mũthamaki wa ũthamaki no ũrimũ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru njĩtĩkĩtie ũtorania nĩ wa Ngai witũ na ngetĩkia hinya nĩ wa Ngai witũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũgũtorania kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũgũtorania no nĩ hinya wa Ngai nĩ ũtorania wa Ngai nĩ ũthamaki wa Ngai ũgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũtirĩ na itũhũgũ twĩnarĩo tũtirĩ na matũhũgũ twĩnamo wĩra-inĩ wa Ngai kĩrĩa twĩnakĩo nĩ ũhonokio Ngai mũthamaki wa thamaki ũrĩa tũhonoketie naguo na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ ũgatũthambia na ũgatũtheria na tũgatua matua mega na marũmu ma gũtharia na gwakũra mĩako yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũhotithagia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete werutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku nĩ tondũ nĩ ũtwendete namo magongona mothe marĩa maraire makĩrutwo na marĩa maratĩtwo njĩra barabara-inĩ citũ makambuni-inĩ maitũ magongona mothe mararutwo thĩinĩ wa mawĩra-inĩ ma andũ a Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ya andũ a Ngai ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa rĩu uma tũburi-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na ta ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ twatharũria mwako wothe wakĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ twagarũra mwako wothe wakĩtwo nĩ ndaimono mahinda macio mathirĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũhotani nĩ wa Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke twĩ moko-inĩ maku we Ngai mũtũra muoyo
twi moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki, na rũcinĩ rũrũ nĩ tũrenda gũkũnenehia mũno, nĩ tũrenda gũkwambararia mũno we Ngai witũ, nĩ tũrenda gũkũnenehia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, tũgĩkwĩra tũteithie kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, tũgĩkwĩra ũtwarane hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ndahoya kũhithwo na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, ndahoya gũtungatwo nĩwe ũtatu mũtheru, na ndahoya hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia ũtorania umaga guoko-inĩ gwaku, ngĩtĩkia hinya mũingĩ umaga guoko-inĩ gwaku wa kũgitĩra na gũtũũria kĩrĩa kĩrakũrongoria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro cia athuri aya, thamakĩra ngoro cia atumia aya, thamakĩra ngoro cia anake aya na airĩtu aya, ona ciana cia ngenge, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, ndetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩngwenda gũkũgocithia Ngai Ithe, nĩngwenda gũkũgocithia Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩngwenda kũmũtĩithia gũkũ mũhuro wa riũa, nĩngwenda kũmumbũra njuge wĩra wanyu nĩ mũtheru, nyumbũre Jesu mũthamaki wa thamaki, njuge arĩ mwana wa Ngai na tũrĩtie Mũriũ wa Ngai, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh, Ngai ũrĩa ũhotanaga na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũngĩcenjia ona kana ũgarũrũke. Na rĩu nĩngũkumbũra gũkũ thĩ na njĩre nginya hoi mĩhianano, onao magarũrũka magwĩtĩkĩre na moimbũre moige wĩ Ngai, nĩ ũkũmahonokia na nĩ ũkũmakũũra. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakũhoya ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũndũ-inĩ ũyũ, ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, he gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ kumanaga na kũrĩ we. Ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũũgĩ, ona ndirĩ na ũmenyo ingĩhota kwarĩria andũ aya, ndirĩ na kiugo ingĩarĩria andũ aya, ndirĩ na ũndũ ingĩmera Mwathani, ona ndikinyanĩrĩtie ithimi cia kwaria mũgambo waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ ndahoya gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe, nĩ ndahoya kũmenyererwo nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndahoya ũnjehererie matũhũgũ tondũ nĩ ma Saitani, wĩkĩre kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa, na tondũ nĩwe ũnjũĩ niĩ na niĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha mĩako ĩrĩa yothe yakĩtwo rĩu kwĩ nduma hote kũmĩmomora na kũmĩtharia yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ andũ aya nĩ megũkomete makerigwo, na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, nĩguo mũcukani okaga akahanda itindiĩ, nĩguo mũcukani okaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ akahanda mbeũ njũru, no mũthamaki wĩ ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku. Mbeũ ciothe njũru ihandĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ, mbeũ ciothe njũru ihandĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa cieherie no cimunye arĩ we, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, tũhotanĩre Ngai nĩ tondũ wĩ mũrũi mbara. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra ũngĩenda rĩ, no ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, no ũhũthĩre tu ta icembe ta mũro waku wa wĩra, na nĩ ngũkena Mwathani. Mũrĩmi wa mũgũnda ahũthagĩra icembe tondũ nĩrĩe narĩo, na nĩrĩo abatiĩ gũkorwo akĩrĩma narĩo, nĩrĩo abatiĩ gũkorwo akĩenja marima narĩo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, icembe rĩakwa nĩwe, na niĩ icembe rĩakwa nĩ kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, niĩ ndĩ icembe rĩaku, na niĩ icembe harĩa ngũruta hinya wakwa nĩ kiugo-inĩ gĩkĩ Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ngai wakwa mũnene wa anene we ũtũũraga muoyo, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Harũrũkĩra ũtungata ũyũ Mwathani nĩgetha ũwonekanĩre. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marathikĩrĩria na maraĩndorera, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Njarahũrĩra mbeũ yaku ĩrĩa ũkũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩgetha tũnyitane moko nayo
tuhota kuruta wira uyu ukugocithie tuhota kuruta wira uyu ugutiithie na tukumbura guku muhuro wa riua na miako yothe yakitwo ni ndaimono magongona mothe marutitwo ni andu a Saitani riu mugikia ndagika-ini ino na ithaa riri ndaharagania miako ino yothe ndaharagania magongona maya mothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndetia hinya wa gutorania ndetia hinya uria umaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ngiũkĩrĩra na ngĩkania wĩra wothe wa nduma ngiũkĩrĩra na ngĩkania wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru barabara ciothe tũgeragĩra Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ njũĩ nĩ kwambwo nyambo cia mĩtino nĩ kwambwo nyambo cia gwĩtia thakame ona nĩ kũigĩtwo bakũri na gũkaigwo tũcuku twa kwanĩrĩria thakame ya andũ a Ngai na nĩgetha ndaimono iria itathakame ĩno nĩngĩmĩkĩra tũcuku-inĩ cikene na itheke nacio bakũri ici cigĩtwo bara-inĩ mbeceni ici cigĩtwo barabara-inĩ kũrĩa mĩtino ĩngĩonekanĩra mũthamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndambararia moko makwa na igũrũ kũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki kũrĩa guothe gwĩkĩkagĩra mĩtino ĩrĩa thakame ĩitĩkaga nĩ ndaharagania magongona mothe maraire makĩrutwo magongona mothe mararutirwo barabara-inĩ ici nĩ ndoka kinyume na wĩra wothe wa nduma nĩ ndoka kinyume na wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatheria barabara ciothe na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno ndĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara ngatigithũkania andũ aya na mĩtino yothe ya barabara ngaĩtigithũkania na mathĩna mothe marĩa merekagĩrio kũrĩ andũ a Ngai ona andũ aya ngamatigithũkania namo ndĩohanĩtie na ũtatũ mũtheru Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ngetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ ngetĩkia hinya nĩ wa Ngai witũ ngetĩkia kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke rũgamia ũtungata ũyũ mwathani tũrũgamĩrie ũtungata ũyũ Ngai wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo ĩtĩkĩra kũhe gwĩtĩkĩrĩka ĩtĩkĩra kũhe rũgondu-inĩ ũyũ mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra narĩo rĩtwa rĩera rĩrĩ ndĩrahũthĩra thikĩrĩriai mũigue na mũmenye kũrĩa guothe tũgũgũtũma nĩ ũgũkinyia ndũmĩrĩri kũrĩa tũgũkũrekia na ndũmĩrĩri ya gũthiĩ gũtheria na kwamũra nĩ ũgũthiĩ ũtherie na wamũre kũrĩa guothe ngũgũtũma na ndũmĩrĩri ya gũthiĩ kũhata nĩ ũgũthiĩ na ũhate kũrĩa guothe ũgũthiĩ gũgũtũma ũthiĩ ũkahanda nĩ ũgũthiĩ kũhanda nĩ tondũ wa hinya na wathani ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ kiugo gĩaku gĩtũhotithagia nĩ kiugo gĩaku gĩtũmaga twĩke maũndũ maya nĩ tondũ nĩ gĩtwathĩte mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno biacara iria iraire ikĩrutĩrwo magongona iria ikũnyitĩrwo mĩgwate ũtukũ wa ũmũthĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru biacara ciothe ikũnyitagwo mĩgwate na ikũrutagĩrwo magongona cia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra ndaciohora ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ irĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona iria irĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja ngetĩkia hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngetĩkia hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ngetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ thayũ na gĩkeno ciumanaga na kũrĩ Ngai nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru we kĩgongona kĩa mawe Ngai mũtũũra muoyo nĩwe twerekereirie moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũtorania witũ rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi twanengana barabara citũ moko-inĩ maku tũgĩkanja magongona mothe mararutwo tũgĩkanja magongona mothe mararutĩrwo barabara-inĩ cia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩgetha thakame yao ĩitĩke ndarega na thakame itũ
ndaraga na thakame ya ciana citũ, ndaraga na thakame ya atumia aitũ, ndaraga na thakame ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ndaraga na thakame ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na wonje ũrĩa Saitani aharagĩrĩria nĩgetha andũ a Ngai maikĩrio wonje monje. Ndaregana na wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ĩrĩa andũ a Ngai mathugundagĩrwo, Ngai wakwa mwathani wakwa ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, wĩ thamakagĩra meciria maitũ, wĩ thamakagĩra ngoro ici citũ, wĩ thamakagĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani. Mawĩra marĩa Ngai kĩgongona kĩama mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa kwao warĩ ũtukũ na arĩa kwao warĩ mũthenya, wĩ thamakaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thamakĩra wĩra ũyũ Ngai, thamakĩra mawĩra maya Mwathani, thamakĩra moko maya mararuta mawĩra maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩretĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ na ngetĩkia ũtorania nĩ wa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku, ũtorania nĩ waku Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na tũĩ hinya na ũtorania nĩ waku. Ambanĩrĩria hamwe naniĩ, hamwe na andũ aya ũhete, na andũ arĩa angĩ othe ũgũthurĩra, na andũ arĩa angĩ othe ũkwĩhokera wĩra wa gũũkĩra na kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tondũ igongona cia nduma nĩ irũgamĩtio, na ithuĩ nĩ tũrũgamie kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, nĩ tũkũmenya hinya ũrĩa ũtoranagia nĩ ũrĩkũ. Elijah akĩĩra anabii a Ngai cia Baali, akai kĩgongona kĩanyu na niĩ njake kĩgongona gĩakwa. No nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu tũmenye Ngai witũ nĩ ũrĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu tũmenye Ngai ũrĩa tũtoranagĩria nĩ ũrĩkũ. Na nĩkĩo twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, no gathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, twakĩiga moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda kũrutwo nĩwe, nĩ tũkwenda gũthomithio nĩwe, nĩ tũkwenda kũruta wĩra hamwe nawe. Reke niĩ njagwo ho nowe wonekane ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra mothe marĩa tũrĩrutaga, ihoya rĩothe tũrĩhoyaga, rĩrĩ rĩa kũhoya nĩ tondũ wa mĩrimũ, rĩrĩ rĩa kũhoya nĩ tondũ wa kuohora andũ a Ngai, rĩrĩ rĩa kũhoya nĩ tondũ wa ũhonokio. Jehova akorwo wĩ Ngai witũ na korwo gĩtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku Jesu witũ. Rĩu twakũhoya kĩambĩrĩria kĩega na twakũhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ndũgatũrekie moko, tũnyite guoko, tũnyite guoko, ũtwarane hamwe na ithuĩ o nginya harĩa ũkwenda gũtũkinyia. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Wendi witũ nĩ tũtũũre tũgũtungatĩte, wendi witũ nĩ tũtũũre tũtharĩtie mĩako yothe ĩrakwo, mĩako yothe ĩrahandwo, magongona mothe mararutwo. Watũhotithia nĩ tũgwĩka ũguo Mwathani. Githĩ tiwe warĩ na Paũlũ rĩrĩa aingĩrire itũũra-inĩ rĩa Athene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, onerwo ahoyaga Ngai nyeni, onerwo ahoyaga kĩgongona kĩa Ngai nyeni, we arũgamire na magũrũ make na agĩtharũrũkania mĩako yothe ĩrĩa yakĩtwo. Ona acirithio nĩ ciama cia athuri a Areopago, we ndainainire, ũguo gũtiramakania. Wĩra ũrĩa twambĩrĩirie nĩ ũgũtwarana hamwe naguo, na nĩ ũkũũruta, nĩ tũkũũruta hamwe nawe, ũtũteithĩtie na ũtũhotithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ira tuyende muri
mwathani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ tondũ wa kahinda kau Ngai witũ atũhe na kahinda kau Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ na rĩu ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ ngwenda tũkorwo tũrĩ session-inĩ ya mahoya ma kũhoera mabataro maitũ tũnengerane mabataro maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na mabataro maitũ rĩ nĩ njũĩ wĩna ibataro nĩ njũĩ na niĩ ndĩna ibataro nĩ njũĩ wĩna ũndũ ũngĩenda ũririkanwo nĩ Ngai na nĩ njũĩ wĩna ũndũ
ungienda kuneana kigongona-ini uhoerwo na uririkano. Mwathani arogocwo muno. Tukumandika woro-ini wandike undu uria ungienda turugame naguo, na wakinya woro-ini ugetikagia ni wakinya haria wagiriire. Nijui ndungihota kuneana maundu mothe na ndungihota kugweta maundu mothe, no ni tukurugama mwanya-ini na turugame njira-ini cia Ngai, tondu ni twatheria iwanjari na ni twaharagania magongona maria mothe maraire makirutwo ri, na ni twaharagania mwaka uria wothe Saitani araire agiakwo tukuri na uria atindaga kana uria atindaga gikari. Riu na ithuĩ ni ihinda ria kuhanda na kuga atiriri Mwathani, tondu ni twanyitirwo mbweri iria nene ri na tubwe turia tunini ri. Riu nani Ngai ngienda atiriri kugia kiriko nawe, ningwenda kugia ngwataniro njega nawe, ningwenda kumirania ngoro nawe, na ningwenda riri Mwathani gutherema kiugo-ini giaku. Twambe tumathie uthio wa Ngai nigetha maundu maya mangi mokage thutha. Na riri indo cianyu iria ciyitwo na indo cianyu iria iharaganitio ni igucoka moko-ini manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Indo citu iria ciyitwo ni igucoka moko-ini maitu. Utonga wanyu uria uyitwo ni Saitani ni ugucoka moko-ini manyu. Hinya wa mwiri uria uyitwo ni Saitani agatwagithia thayu, agatwagithia gikeno, hinya wa mwiri ukaiwo ni ugucoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngetikia Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhotanira na maundu mothe ni meguka wega. Ndirakena ni kumenya atiriri Ngai uria tuhoyaga ri tumuhoyaga niki? Tondu ni acokagia mahoya. Tumuhoyaga niki? Tondu ni atuthikagiriria. Tumuhoyaga niki? Tondu ni atuheaga. Mwathani arogocwo muno. Gatagati-ini ka mibango ĩrĩa yothe Saitani angikorwo abangite iguru ria andu a Ngai, twina hinya Mwathani arogocwo wa gutharia miako yothe Saitani abangite. Nui Saitani ni abangite uhoro wa uria kwaga thayu thiini wa ngoro-ini yaku nigetha ndugatungate Ngai. Ni kuri andu maiyitwo mbeca ciao akaunti-ini, ni kuri andu maiyitwo mbeca ciao na njira itiganite, ni kuri andu maiyitwo hinya wao wa mwiri na njira itiganite ni Saitani. No ihinda riri ni ihinda ria gwitia indo icio ciothe icoke moko-ini maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ihinda ria kuririkana ciana citu aria mari mathibitari-ini, aria mari mathukuru. Ni ihinda ria kuririkana aria othe mohetwo ni njohi, aria othe mohetwo ni maundu matiganite. Ni ihinda ria kumaririkana na kumaneana moko-ini ma Ngai. Onawe ri ndukae kwiriganirwo muru na mwari wa ithe witu, wire Ngai atiriri, Ngai ndeithiai hote kurugama mwanya-ini ithenya-ini ria wira-ini uyu waku, tondu uyu ni wira wa Ngai twambiriria thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo. Ngai etikire gutwarana hamwe nanie na Ngai etikire gutwarana hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tugithagathaga kunengerana mabataro maitu na tugithagathaga kunengerana maundu maria tubatarite. Ngai witu atuteithie muno, na mamwe kuma hihi rucio Ngai atuteithia ri ni turiandikaga nigetha tukanoti handu, ni ndiandikaga ndiri haha. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Gatagati-ini ka maundu maria mothe tureterera Ngai eke, itikiai Ngai ni egwika na itikia Ngai ni egukuhotanira. Gatagati-ini gothe ka hinya waku uhurunjitwo ni Saitani, hinya ucio itikia ni ugucokerera. Ini ui mundu gwitwo Lazaro ariukari ndariukire agituika kionjete tondu ni arakuite, ndariukire agituika kirimu ati tondu meciria ni marakomete. Ariukire na maundu make mothe, ona akiongererwo hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona ithu maundu maya maitu maharaganitio ri tutigwiciria ni megututihia na matigutwikira arama. Kiria tugwika ni kurugama wega, tucokerio hinya witu na tucokerio tungata witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu eke maundu manene iguru ria muturire witu. Ngai witu ni ndona message nciambia kuingira, ndona Sena Joki akiuga amen, ni ndona Royce Muthoni akiuga Bishop turirikane my mom Margaret Duta ena arthritis, maguru maratura muno. Ngai witu amuririkane muno. Salume Gitaka ni ndona akiuga preparing to go for burial Meru, pray for Jane Masses. Ngai witu akuririkane muno
ũgĩthiĩ thabarĩ ĩyo ya Meru mathiko, na ndagũtigithũkania na ikuũ iria ciothe ciĩ barabara-inĩ, ngagũtigithũkania na mĩbango ĩrĩa yothe Saitani abangĩte. Lois Muthoni ndanegera na Margaret Nduta magũrũ macio make, mũrimũ ũcio wa arthritis nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩetĩkia thakame ya Jesu Kristo nĩ tũiganĩte, mũthamaki wa thamaki. Liz Kam akoiga, remember my son who is in class 8 doing final exam, he is God. Ngai witũ aririkane mwana ũyũ na gĩka kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa 8, Ngai amũhotanĩre na Ngai amwehererie roho wa guoya. Hamwe na ũyũ arĩa othe mareka kĩgeranio gĩa 8 mandĩkĩtwo na arĩa matandĩkĩtwo, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamehererie roho wa guoya. Arĩa othe methagathagĩte gwaka kĩgeranio gĩa standard 8, Ngai ũmaririkane na ũmatoranĩrie, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mary Macharia, ngona nĩ woiga stomach problems, divine healing. Ndaregana na ataki, ĩno nĩ ataki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na ruo rũrũ rwĩna Mary Macharia, ruo rũrũ rwa ndeno, ndarũrutũrũra thĩinĩ wake, ndarwerekeria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani oya ruo rwaku, Saitani oya ruo rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jane Macharia nĩ ndakuona ũkiuga amen. Anicia Njerũ nĩ ndakuona ũkiuga amen. Rosemary, hinya mwerũ rũcinĩ rũrũ, mũgĩe na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ eke maũndũ manene, Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Godchild aroiga, ndĩrahoya Ngai eke wendi wake mũtũrĩre-inĩ wakwa na ahe thayũ wa kũmweterera. Thayũ nĩ kũiyũiyagwo nĩ Saitani, na nĩ tũgũthoma ũhoro wa thayũ, tondũ thayũ ũbatiĩ gũkorwo na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Thayũ, na nĩguo Jesu Kristo erire arutwo ake, ndamũtigĩra thayũ, thayũ na wendo, thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai witũ. Thayũ ũcio ũiyĩtwo nĩ Saitani, God's child, Ngai witũ aroũcokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũgĩũka ũke na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bishop, pray for me kusahau na ndoto ĩni. Ici nĩ iroto imwe cia iria ciagwo nĩ Saitani, tondũ ikoragwo na ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Roho wa kĩriganĩro, roho wa kũiywo iroto nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ. Twatũmĩrwo ndũmĩrĩri nĩ George Kĩarie. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, roho wothe wa kũiywo iroto nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Honokia andũ aku Mwathani, matikaiywo maiyo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Bishop, please remember my brother, he has a court case. Amen. Ngai witũ andũ arĩa marĩ na macira mothe igoti-inĩ, angĩ mathitangĩtwo nĩ kũigĩrĩrwo igenyo, angĩ nĩ indo ciao marũgamĩrĩire nĩ tondũ nĩ maratunywo ũcio magagĩthitangwo nĩ amwe arĩa ao. Ngai, macira maya me magoti-inĩ reke matuo na kĩhoto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witũ wonekane na hinya wa Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩna mũndũ gwĩtwo Margaret Wangari, Ngai witũ akũrathime mũno. Ndinona hau mbica kũrĩa ikaikũrũkia hanini, cokia thutha hanini nĩgetha nyone Margaret Wangari haha rĩkĩrĩirie atĩa. My what? My back a sharp pain. Amen. Ngai witũ akũririkane mũno Margaret Wangari, na Ngai witũ akũhotanĩre, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ruo rũrũ wĩna ruo mũgongo, Ngai witũ arorweheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ahotanĩre andũ arĩa othe mena ruo rwa mĩgongo kũgerera kũrĩ Margaret Wangari. Ndanina mahinya mothe ma ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ twĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri, Ngai ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Na tondũ twĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtungata ũyũ, Ngai reke kĩgongona gĩkĩ kĩohore arĩa othe mohetwo nĩ Saitani, tondũ kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo nĩ kuohora kĩohoraga, na kĩgongona gĩtitigaga mũndũ ona ũrĩkũ ũkombo-inĩ. Ũguo tondũ nĩ Ngai watũhe kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo nĩ kuohora kĩkuohora, nĩ gũtheria kĩrĩtheragia, kĩohore biacara citũ, kĩohore mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
Margaret Wairimu muthuri waku Ngai ni ekuheana wira ndahingurithia njira miena yothe na yumaga ruhuho wira wambiririe gwetha muthuri waku na ni ndatha wira umukore moko-ini make ndagika-ini no na ithari na ni ngweterera wira woria Ngai witu ekite na uria Ngai witu ahotanite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na kugerera muthuri uyu wa Margaret Wairimu ari othe matari mawira mwathani baba maririkane no matoranirie baba maririkane no meke maundu mega mahoya wira gwaku na kigongona ni kuhora kiohoraga confirm ati kigongona giki wi thiini wakio na njira ya gwikira andu aya maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Benedita Ndegwa discernment kikuruka nini spirit of discernment Ngai witu akuririkane muno guku ni kwiririo tungata wi iguru muno no tungata uyu heanagwo ni roho mutheru wa Ngai ikara wiiguite na ikara witikitie Ngai na roho mutheru ni adisanaga roho wa nduma uguo wi thiini wa roho mutheru ni urihotaga kudiscern roho wothe wa nduma ni urihotaga kudiscern mundu wothe wi thiini wa kigongona-ini kia Ngai mundu wothe wi thiini wa hari uri ukadiscern no kamenya mundu ucio thina wake uria utari no uria hana na ria giothe mareririria iheo cia gutungata Ngai discernment spirit Jehova tondu we ni urekagiriria ihoyo ici na ni turacibatara thiini wa kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo Jehova daria kirathimo iguru ria riothe mareririria wira uyu ni tondu ni wira waku na ni wira mwega mareririria mandiko moigaga mundu wothe wiriragiria wira wa Ngai ni undu mwega eriragiria niguo mandiko moigaga thiini wa ibuku ria Timotheo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Catherine Kamau ni ndona ukiuga my sister-in-law in India who is having a major surgery today after road accident in 2019. Ngai witu torio turaga muoyo na torio thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini torio turaga muoyo uyu ni sister-in-law ya Catherine Kamau na Catherine Kamau niwe wakua kibari ya sister-in-law yake oka kirehe kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo na kigongona-ini giki ri muthamaki wa thamakiri ni kiri no honio ndagika-ini no na ithaa riri gutira makania accident ino yatari atia na yahanaga atia ndamutigithukania na ruo ruru mwathani ndamutigithukania na mathina maya na ndetikia atiriri surgery no arekwo ri ndatheria moko maria mothe mekumuhutia na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno moko mothe mekumuhutia indo ciothe ikuhuthika dawa ciothe ikuhuthika ndaciathiriria hinya wa roho mutheru ona o marigwo ni tatia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai roho mutheru kugerera kuri Catherine Kamau ari othe monete mitino ya barabara na ari othe manoja ni tondu wa mirimo ya barabara Ngai ni megukira ringi uheire revelation yutuku ati wariukia Lazaro ndokirire na wathe andu aya matigukira na wathe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ari othe monete mitino ya barabara Ngai witu araumaririkana na tondu mitino ni guikio ikagio ni saitani tondu mitino ni gutegwetegagwo ni tugutegura na ni tukuhoya Ngai muno atuhe roho wa ugi na womenyo wa kweheria wa gwitigithukania na mitino yothe ya saitani mitino yothe ya daimono thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai roho mutheru wonje ni uingirite thiini wa miri ni tondu wa mitino ino ya barabara Ngai witu arotuteithia tondu na indo ni ihuthikite nyingi muno iria Ngai witu aheanite na kiu nikio gikeno kia Ngai muno no Ngai tuteithie no turuwirire no tuhotanire na mari bururi-ini wa India Ngai witu matongoria riwe no meke maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno mundu gwitu amen Ngai witu arokuririkana Tabitha na Ngai agwike maundu mega na Ngai agutoranirie muno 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 thiini wa ritwa ria Jesu. Melilobi, pray for my daughter Michelle, her exam results has not been found. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe Melilobi kairitu gaka gaku results cia igeranio ni ciuraga
kwina mubango wa ma lecturers makienda kuherithia ciana kana makienda kwanja ukorwo ni mwana wa mwanake kana wa muiritu agakorwo ni marenda relationship na ni ararega igeranio ni ciuraga naguo korwo uyu niguo tukunina mathukuru-ini thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru tondu mwana wa kairitu agithomithio ni lecturer wa mwanake akorwo akimwenda akarega ni mamehitagira nake Ngai tondu gitini gio thingu no theru nake Ngai tondu gitini giake gio thamaki athamakire ciana iria ciothe irahethithika ni tondu wa resort ciao kwaga kuma na ni tondu wa kwaga kuonekana ni tondu wa kurega relationship yao na arimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo torio turaga muoyo Ngai garurania meciria marutani aya garurania meciria ma ciana ici no cihekire irenda thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho ni mundiri turirikana ciana cia anake na airitu aria mari universities na colleges Ngai witu ni mwihokeku ni wega ni tondu wa prayer request iyo Ngai akurathime muno ni mundiri tu Ngai aririkana ciana ici citu cianake na airitu aria mari ma colleges aria mari ma universities na thiini wa universities citu cia bururi wa Kenya ni tutari twamenya na ni tutari twataukwo ni kuri no hoi wa ngoma uthiaga na mbere kuo iguru muno na gatagati-ini ga ciana nyingi citu ni cingiraga kuo igatuika recruited no hoi wa ngoma no aria Ngai witu athurite na akamura aria Ngai witu ateithitie ni matigithukanitio no hoi wa Saitani magatigithukanio na giko cia tumia gwa tumia magatigithukanio na giko cia rume kwa rume thiini wa ritwa ria Jesu mathukuru mothe mwathani mathamakire ma college ona ma university maria mari bururi-ini wa Kenya ona maria mari mabururi ma nanja maria mothe marugamirirwo haha na ciana ciothe citu cie mathukuru we Ngai uturaga muoyo maririkane no matoranirie ni tondu ni uritha Ngai witu ni mwihokeku na ni njui Ngai witu ni mutugi na umi wa mbui thayu ni tuhoire no rogia naguo ni tondu ni wa Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mabataro mothe mwathani mekwandikwo goro-ini ino ona maria mandikitwo maria twagweta na maria tutanagweta we muhingia wa irikaniro we weruhagia irikaniro igatuika njeru kuri riua niwe njitikitie ni tondu wi Ngai niwe ndihokete ni tondu wa hinya waku Ngai ni wona maundu maria andu aku ario thurite no kamura mahinda ma marigiririo ni wona maundu maria magweta na maundu maya magweta woro-ini account-ini yakwa thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai mwena wa YouTube mwena wa fan page na mwena wa Theophilus TV we othamakaga ri thamakira kigongona giki no rekererie hinya waku kigongona-ini giki na twitikanirie na ndungata na ngombo cia wira waku ibari ciothe ciaigirirwo kigongona-ini giki andu aya ni megukira metware mena hinya mweru mena utorania mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki andu aya ni megukira metware andu aya ni megukira mathie ringi andu aya ni megukira mena hinya mweru na okiria mundu eririirie ni ekwamukira tutikuiwo mayo ni Saitani tutikuiwo mayo ni daimono tutikurutirwo magongona ma gutuia mayo makuharagania thayo witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jesu kiario horo wa thayo no kiuga ni watutigira thayo ni watutigira wendani ritwa riaku rirotugira we muru wa Ngai uria wi iguru muno mabataro mothe maigirirwo kigongona-ini giki na maria meguthii na mbere na kuigirirwo kigongona-ini giki ni maku Ngai wigocithie namo wionanie ni tondu ni uritha ni tondu wa kuhotanira Ibrahimu witagwo Ngai wa Isaac ni tondu Isaac ona kwina riwa handire na riwa na kigetha na riwa uguo witagwo Ngai wa Jakubu ni tondu ngendo ciothe iria Jakubu athire miaka igana ria 80 ni wakoretwo wi Ngai wake mitangiko yothe ya Jakubu ni wa miwi na nginya ukimucenjeria ritwa ukimutigithukania na ritwa Jakubu ni tondu Jakubu ni ritwa ria wara ni ritwa ria maheni Ngai ukimugarurira ukimwita Isiraeli ihinda riri muthamaki wa thamaki mitangiko ria andu aya maratangika merugendo-ini tere atangikagwo ni Isiraeli we thamakaga guku thi guothe mwathani homukira ngoro cia andu aya homukira meciria ma andu aya nigetha wigocithie na wionanie maundu mothe maigirirwo metha-ini ino mwathani maigirirwo hena gitumi giaku maigirirwo hena hinya waku
twiwe Ngai uhingagia ciiraniro niki bari andu aya makuite na ni makigirira kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo ni njetereire kuona na kuigua hinya no nene waku Mwathani nigetha tugie na hinya mweru tuhote gugutungata. Andu aya ni merirĩirie kiugo giaku, ni merirĩirie gugutungata, ni merirĩirie iheo cia Roho Mutheru Muthamaki si thiini wa kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo, na tondu niwe ugayaga wira, na tondu niwe uheanaga wira, we muheani wa iheo hi andu aya iheo iria mundu erirĩirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai wakwa Muthamaki wa thamaki, ni ngurugama na mawira maria andu aya marutaga, ni ngurugama na biashara iria andu aya marutaga. Githe tiwe umahete biashara, githe tiwe umahete ugi wa kuruta biashara. Ndukareke indo ciao ciwo ni shaitani, na ndukareke indo ciao ihurunjwo ni daimono. Ni ngukugoca we Ngai wa iguru tondu niwe utumite andu aya mandikwo mawira, angi mandikitwo mawabici-ini, angi makandikwo mathibitari-ini tondu ni uritha, na angi makandikwo mabiashara-ini matiganite tondu ni uritha na ni uri hinya. Mbeca cia andu aya no tonga wa andu aya ndukuhurunjwo ni shaitani, na indo iria ciitwo cia andu aya icoke moko-ini mao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai ta uria uturaga muoyo, thamakira ngoro cia andu aku, thamakira meciria ma andu aku, na tondu ni uri hinya Mwathani wigocithie na wionanie, wigocithie na wionanie tondu ni uri tha Muthamaki. Thamakira ngoro cia andu aya, thamakira meciria ma andu aku, thamakira ngoro ici citu, thamakira meciria maya maitu. Ni uri hinya na ni uri utorania, na niwe njetereire kuona ugika maundu manene Ngai kigongona kia matu-ini. Ibari ciothe ciaigirirwo haha kigongona-ini giki, ndambararia moko makwa na iguru, ndera andu aya mokire metware na mathie maria arathimiku, mathie maria toranirie, mathie maria hotanire. Aria mari mathibitari-ini ndetikia ni mahonete, aria mohetwo ni shaitani ndetikia ni mohoretwo, aria Ngai kigongona kia mahinyaru ngetikia ni umekirite hinya, aria matari thayo ngetikia ni mamukira thayo kugerera witikio-ini na utungata-ini wa muthenya wa umuthi ni mamukira thayo uyu. Ngai kigongona kia matu-ini aria maigirira kibari gia ciana nigetha magika kigerio meke na urume na mahotanirwo ni Ngai, kibari giki kiao ni moe methire ni tondu ni uhotanite na ugeka maundu manene. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Aria maigirira kibari kia ndwari aya ni moe ibari ciao metware ni tondu ndwari icio ni ithirite. Ruo ruru rwa migongo na ruo rwa nda ni ruthirite, ruo ruru rwa maitho na rwa mahindi ni ruthirite thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Uhotani uria umaga giti-ini giaku Mwathani, ni thengio ni kurekereria kigongona-ini giki, ni thengio ni tondu mundu wina maitho ma kuona, mundu wina matu ma kuigua ni ekuigua, mundu wina ngoro ya gwitikia ni egwitikia, na ni ekugaya kiria warekereria kigongona-ini giki. Ngai wakwa Muthamaki wa thamaki kia Ngai mutura muoyo, we uthamakaga guku thi guothe Mwathani. Thamakira ngoro ici citu, thamakira meciria maya maitu, thamakira mĩĩrĩ ĩno itu, thamakira athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Mathamakira ni tondu ni uri hinya, na waria merirĩirie iheo cia ũtungata ni wacirekereria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Muthamaki reke mamũkĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndambararia moko makwa na igũrũ ngiuga mamũkĩre hinya mwerũ, hinya wa Roho Mutheru. Aria matatuĩte matua ma kũhonoka matue matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mũthamaki. Ũmatigithũkanie na roho wothe wa nduma, ũmatigithũkanie na roho wothe wa ũtharia wa ũmaraya, ũmatigithũkanie na roho wothe wa ũhinga. Ohora andũ aku Mwathani, tondu kigongona kia Ngai mutura muoyo ni kuohora kiohoraga. Kigongona gitigutiga andu nduma-ini, gitigutiga andu kombo-ini. Ritwa ria Ngai witu rirotugira,
Letwa ria Ngai witu rironeneha muno twi moko-ini maku ni tondu ni uri hinya twi moko-ini maku ni tondu ni uri utorania muingi thayu na gikeno ni ciaku Ngai thayu na gikeno ni ciaku muthamaki hotanira ngoro ino yakwa hotanira meciria maya makwa he roho wa ugi na roho wa umenyo na roho wa utauku nigetha hote kurithia kanitha waku uria Ngai kigongona kiama ariwe mutwe wa kanitha na ndingihota roho mutheru wa Ngai atari hamwe nanie ndingihota Ngai utahotithĩtie ndingĩgĩa na ũgĩ utahete ũgĩ ndingĩhota kũrĩithio utahete ũrĩithio na tondũ nĩ ũhotanaga Mwathani hotanĩra na wĩke maũndũ manene Ngai wakwa Mwathani wakwa he gwĩtĩkĩrĩka he gũthikanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũrũgamie wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen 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 tuheo rwĩmbo ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ tũgwĩka Mwathani Jesu, oh, kenani
marikia kumbathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmbawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai na ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrahoera nĩ kwenda o ũndũ ũmwe tu tondũ kiumia gĩkĩ Ngai atũteithia na atwĩtĩkĩria tũkwamba gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma kũhanda kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo na tũtingĩhanda kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo meciria maku mahagaigĩte meciria maku matarĩ hamwe na tũkorwo tũkĩhoera mabataro maitũ na nĩndĩretĩkia ona gũgĩkinya mũthenya wa Friday nĩtũgũkorwo tũiguĩte mawĩra morĩa Ngai eka ndagĩka-inĩ ĩno na ũrĩa Ngai egũthiĩ na mbere na gwĩka na Ngai ndatigithagĩria kũruta wĩra na Ngai witũ ndatigithagĩria gũtwarana hamwe na andũ ake na ndanogagio nĩ andũ ake andũ a Ngai nĩo manogagio nĩ Ngai nĩ kwendaga ũgĩe na kanya ga kwĩra Ngai Mwathani arogocwo mũno nĩ ihoya rĩaku Ngai hotithia gũkorwo ho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na wĩra wothe ũkũnjĩhokera nĩ ngũruta wĩra wothe ũkũndeithia hote kũruta nĩ ngũruta na rĩrĩ Mwathani honokia meciria maya makwa honokia ngoro ĩno yakwa honokia mwĩrĩ ũyũ wakwa kũra mwĩrĩ ũyũ Mwathani ndaũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga na ndũkariganĩrwo nĩ ũciarĩte wĩ mũthuri wĩ mũtumia handa ciana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo handa family yaku
kigongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nigetha tũgĩkũrana tũkĩambĩrĩria rĩ tuhane na tũgĩe na mwĩhĩtwa mwega ta ũrĩa wagĩirwo naguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua atĩ niĩ hamwe na nyũmba yakwa nĩ ngũtungatĩra Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na Ngai ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ ndahanda nyũmba yakwa kigongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na kigongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo rĩ wĩra ũrĩa Ngai egũtwĩhokera tũrute niĩ na nyũmba yakwa nĩ ngũruta wĩra ũyũ niĩ na ciana ciakwa nĩ ngũruta wĩra ũyũ Ngai kũrĩa kũndũ mathiĩ ngahunjie rĩ nĩ ngũthiĩ kũhunjia ũrĩa ũkũnjĩra ngere andũ aku nĩ ngwĩra andũ aku Ngai ũngĩhe kĩroto na ũngĩnjarĩria na kĩroto na cioneki rĩ Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru kĩoneki kĩu nĩ ndĩrĩkĩaragia ihinda rĩakĩo rĩakinyanĩra kĩroto kĩu nĩ ndĩrĩkĩaragia ihinda rĩakĩo rĩakinyanĩra ihinda nĩ ikinyu andũ a Ngai twarie ũhoro wa thamaki wa Ngai ũrĩa twendete tondũ thĩ ndĩretigĩra kũ-advertise maũndũ mayo no ithuĩ andũ arĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ twĩtigagĩra kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ta hatarĩ ũndũ mwega tũreka tũhunjagia Ngai twĩna guoya tũtikaiguo ta hatarĩ ũndũ tũreka tũrĩ na ũndũ tũreka na tũrĩ na wĩra tũraruta ũguo nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩhotha arĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri arĩ igongona rĩmwe rĩrĩa rĩarutagwo nĩ Isiraeli tondũ Mũisiraeli ndangĩathire gũtwara magongona ma ng'ombe kana ma mbũri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo Mwathani arogocwo atarĩ ngwatanĩro na Ngai nĩ tondũ wa ũiguano waku na Ngai nengera na mũciĩ waku kĩgongona-inĩ nengera na mũthuri waku kĩgongona-inĩ nengera na mũtumia waku kĩgongona-inĩ ciana ciaku cinengera na kĩgongona-inĩ tũnyitane moko ariũ na arĩ ithe witũ twĩrane rĩu nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ gĩgũtwarĩrĩria kũrĩa guothe tũgũthiĩ nĩ gĩgũtũtetera kũrĩa guothe tũgũthiĩ nĩ tondũ nĩ itu rĩgũkorwo rĩgĩtũtongoria nĩ ũthingu ũgũkorwo ũgĩtũtongoria nĩ ũtheri ũgũkorwo ũgĩtũtongoria na kũrĩa gũtarĩ njĩra Ngai ũyũ nĩ egũtuma njĩra ariũ na arĩ ithe witũ kũrĩa gũtarĩ mwĩhoko Ngai ũyũ nĩ ekũhanda mwĩhoko ndikwenda ũikare ũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana ngwenda ũikare ũmenyete atĩrĩrĩ nĩ Ngai wa kwĩhokera kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo we hamwe na nyũmba yaku we hamwe na ciana ciaku we hamwe na arata aku arĩa ũkũhota kũingĩria arĩa ũkũhota gũshare nao arĩa ũkũhota gũtwarana nao arĩa ũkũhota gũkinyĩra nĩgetha tũtwarane twĩ hamwe na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra noguo twambĩrĩria tiguo tũgakorwo rũciũ noguo twambĩrĩria tiguo tũgakorwo mũthenya ũcio ũngĩ noguo twambĩrĩria tiguo tũgakorwo mweri ũyũ ũngĩ ũroka nĩ gũgũkorwo na makinya Ngai witũ tũkinyũkithĩtie tondũ bata witũ mũnene nĩ mahoya na gũthaitha Ngai tondũ kĩgongona kĩnyitagĩrĩrwo nĩ mahoya kĩgongona kĩnyitagĩrĩrwo nĩ mathaithana kĩgongona kĩnyitagĩrĩrwo nĩ andũ kwĩrega na kwĩyaga na kwaga kwĩona tweherie roho wa ũniĩ thĩinĩ witũ ũtige kuona tarĩ o we ndige kuona tarĩ o niĩ reke hinya wa Ngai witũ wonekane no torania wa Ngai witũ wonekane nĩ ihoya rĩa kũhaĩra families ndĩraria rĩu ũhoro wa families turirikane family citũ turirikane athuri aitũ turirikane atumia aitũ turirikane ona our sisters our brothers turirikane arĩa twĩtanĩtio nao tumaige moko-inĩ ma Ngai na Ngai angĩtĩkĩria rĩ tumehokere gũkorwo me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩgetha tũkĩohorwo onao mohorwo nĩgetha tũgĩtherio onao matherio gũkĩrutwo igongona rĩa kũminjaminjio thakame rĩ gũkĩrutwo igongona rĩa kũminjaminjio maĩ rĩ onao mahutio nĩ maĩ maya na ngetĩkia Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa family citũ igũrũ rĩa ithuĩ kĩũmbe nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ Ngai witũ na etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ mũkwandĩka taitũ ya mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ twambĩrĩria na Ayubu 5 mwandĩke Ayubu 5 kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo mũtikariganĩrwo nĩ kwandĩka na namba icio cia thimũ itironeka wega paybill namba itironeka wega mwandĩke wega na mũthondeke nĩgetha na mũtige kwandĩka na marĩtwa na ndemwa faded nĩ ikoneka wega andĩkai na marĩtwa shouting wega nĩgetha wĩra ũcio ũkoima wega kĩndũ kĩrĩa mũgũcenjia no namba ĩno yakwa mũkwandĩka ya 22 mũtige kwandĩka ĩno ya 20
to nĩ ngũmĩhũthĩra na ũndũ ũngĩ no ya tutu ĩkorwo nĩ gũkorwo ĩgĩcirculate thĩinĩ wa rĩera-inĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega wĩ hau ũrĩ nengerana family yaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na ngũhe thiri ĩmwe ona ũngĩhota no guo mwandĩka prayer request woro-inĩ tandĩka family yakwa ona ndagũtinda ũkĩandĩka rĩtwa mũthuri wakwa mwana wakwa ciana ciakwa igĩrĩ cia tũhĩ ciana ciakwa igĩrĩ cia tũirĩtu ndũkandĩke marĩtwa mao mũthuri wakwa mũtumia wakwa ciana ciakwa igĩrĩ cia tũhĩ kana gakwa kamwe ga kahĩ na ga kairĩtu nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũneana family moko-inĩ ma Ngai na tũracihotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo tũkĩambĩrĩirie ũmũthĩ mweri 1 mweri wa February mwaka-inĩ wa 2021 mwathani arogocwo mũno Ngai amũrathime mũgĩcommit ciana cianyu athuri anyu atumia anyu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩgetha gũtikagĩe na ũndũ gũkũhĩka kĩ-family gũtikagĩe na ũndũ gũkũgirĩrĩria kĩ-family nĩgetha tũkũranĩre hamwe na mathĩna marĩa mwĩnamo differences iria mwĩnacio nĩ wega mũcige thĩ nĩgetha mwambe mũnyitane moko mwĩ harĩa mũrĩ mwambe mwĩre Ngai mwambe mwĩre ithe wa muoyo amũririkane na amũhotanĩre arĩa mena ciana single mothers single fathers Ngai amũririkane na amũtoranĩrie nĩ ndona Esther Shoru Ngai akũrathime na no ndĩronire ndũmĩrĩri yaku ira na ti atĩ ndionaga nĩ nyonaga na ngahoya mũno na ciana ciake igĩrĩ good oni ũguo nĩguo ndĩroiga my husband no getĩĩa nake ciana ciakwa no getĩĩa nacio tondũ gũcikomiti tũracikomiti kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na arĩ o kwandĩka matiĩtigwo na thutha kĩgongona gĩgĩkũra andũ kombo-inĩ tondũ ciana cia Isiraeli ciarutwo kombo-inĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Musa matiatigire nginya mahĩndĩ ma andũ arĩa makuĩte mwathani arogocwo ũguo na ithuĩ tũtigũtiga ciana citũ na tũcũcũ twitũ na tũguka twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩna rĩrĩ mwathani twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ thaa 11 na ndagĩka 26 mathaa ma gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya cia rũcinĩ mwathani arogocwo Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na twĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na tũrĩ anake na airĩtu nĩ twacommit ciana citũ athuri aitũ atumia aitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na twoiga atĩrĩrĩ mwathani ũgĩtuohora rĩ nĩ wohorete andũ arĩa marĩ aitũ ũgĩtũteithia rĩ nĩ ũteithĩtie andũ arĩa marĩ aitũ Ngai kĩgongona kĩa mo gĩtũrathima rĩ nĩ ũrathimĩte andũ arĩa marĩ aitũ twĩ moko-inĩ maku na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga ciana citũ rĩ nĩ twacineana kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgitĩri wa kĩgongona rĩ reke ũkinyĩrĩre ciana citũ athuri aitũ rĩ nĩ twamaneana kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgitĩri wa kĩgongona rĩ reke ũkinyĩrĩre athuri aitũ atumia aitũ rĩ nĩ twamanengerana kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgitĩri ũrĩa kĩgongona kĩgitagĩra andũ aku naguo rĩ Jehova reke atumia aitũ magitĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru biacara citũ rĩ reke igitĩrwo nĩ hinya ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ mawĩra maitũ marĩa tũrutaga mũthenya na ũtukũ rĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twamaneana as a family kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtuĩke mũrũi mbara
ya family citũ ũtuĩke mũtũhotanĩri nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Githĩ ndwatharire Loti hamwe na thoni yake? Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tũtharĩ ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtharĩ mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa family-inĩ citũ. Tũtharĩ mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yaraga riũa gũkũ thĩ mũhuro wa riũa. Mĩtino ĩrĩa ĩrĩ kuo, thara hamwe na nyũmba yakwa, thara hamwe na ciana ciakwa, thara hamwe na mũthuri wakwa na mũtumia wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Honokeria Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ kia Ngai mũtũra muoyo, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na kĩgongona nĩ kuohora kĩohoraga. Athuri arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mahothwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Atumia arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mahothwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ciana iria ciohetwo nĩ ciohorwo, iria ciahothwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩgocithie, Ngai wĩonanie, Ngai nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Thayũ nĩ waku Mwathani na gĩkeno nĩ gĩaku. Maũndũ marĩa twĩrirĩirie as a family, Jehova nĩ megũka moko-inĩ maitũ tondũ twamahotha thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kia Ngai mũtũra muoyo. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ kia Ngai mũtũra muoyo rĩ, nyũmba citũ iria imomokete nĩ ikũrũgama. Mĩako itũ ĩrĩa ĩtithĩtie nĩ kwaga mbeca nĩ ikũrĩka. Biacara citũ iria iragwa nĩ ikũrũgama. Mawĩra maitũ marĩa tũrutaga kũrĩa tũrahatĩrĩrio nĩ tũgũtiga kũhatĩrĩrio. Nĩ tũrabatara promotion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ wĩra na nĩitũ Mwathani, tondũ nĩ twamanena kĩgongona-inĩ kia Ngai mũtũra muoyo, nĩ mohorwo maroho-inĩ ma mathĩna, na ndathĩrĩria kĩrathimo kia mawĩra moke moko-inĩ ma andũ aku. Ndohora njĩra ciothe, ndahingũrithia njĩra ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ na ngĩtĩkia hinya nĩ wa Ngai witũ. Na rĩrĩ Mwathani, ona kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ndakĩhotha moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ maku. Wĩgocithĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gwakinyanĩra nĩ thabina ĩrĩa ũharĩrĩirie andũ aku matonya nĩgetha mahonokio, mahonokerie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ciana citũ itikũra twĩroreire, atumia aitũ na athuri aitũ matikũra twĩroreire, na matigũkua nĩ mehia. Nĩ mekũhonokio, nĩ mekuohorwo, tondũ kĩgongona nĩ kĩohoraga andũ. Kĩgongona nĩ kĩohoraga andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩgongona gũtirĩ mũndũ gĩtigaga mehia-inĩ, gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ. Ciana tuciothe Mwathani, athuri aitũ othe Mũthamaki, atumia aitũ twamahitha moko-inĩ maku, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ gĩkeno, ũkenaga ũgĩka wega. Wĩgocithagio ũgĩka wega na ũgĩka ũru, na nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakũnenehia mũno we Mũthamaki wa thamaki, we wambĩrĩria wĩra ũyũ wa kĩgongona kia Ngai mũtũra muoyo. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, twĩkuo thĩinĩ mũno hamwe na ciana citũ, hamwe na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũkĩenda kũrĩithio na kũrutwo nĩwe, tũkĩenda gũtongorio nĩwe Mwathani, tũkĩenda Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twĩrirĩirie nginya mawĩra maitũ kũrathimwo, nĩ twĩrirĩirie nginya biacara citũ kũrathimwo, nĩ twĩrirĩirie nginya nĩmĩ ici citũ irathimwo, na mĩrĩ ĩno itũ yohoranio na ĩtigithũkanio na waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai ũhonokanagia tũhonokie, tũkũre kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũkũre kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩwe ũkĩrekereirie na nĩwe ũkĩheanĩte. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, ndanengera na atumia aya moko-inĩ maku, anake na airĩtu ndamanengera na moko-inĩ maku. Nĩ makoretwo marĩ kĩrathimo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Angĩ nĩ marutĩte icunjĩ ciao cia 10, angĩ nĩ marutĩte magongona mao ma fast fruit, no matiagĩte kũgerio nĩ ndaimono. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũkũhotana na nĩ ũhotanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩ mehokekete nginya na sadaka na indo cia mĩthemba yothe makaheana na ngoro theru, nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre na ũrũgame. Mũthamaki wa thamaki,
torio turaga muoyo na nietandugata na ngombo ya wira waku muthinjiri Ngai uria witikiritio ruti wa magongona ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici ndaria tugi waku iguru ria family ici family yothe rugamirirwo haha mari mafururi mananja ona mari fururi wa Kenya ndambararia moko makwa na iguru ndarekereria hinya wotorania ndarekereria kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori na ndetikia family ciothe ciohetwo na minyororo ciohetwo na mihindo nidatuaga minyororo ino ya daimono nidatuaga mihindo ino ya saitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno uthamaki waku reke ocere thiini wa family-ini citu hinya waku reke wonekane thiini wa micii-ini itu hinya waku reke wonekane thiini wa ciana-ini citu athuri na atumia na anake na iretu reke hinya uyu wonekane we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini we uikarire giti gia thigu na gia theru ninjetereire kuona utorania waku ugitoraniria kirindi giki ni tondu ni urithana ni uri hoti ni tondu ni urithana ni uri hoti twi moko-ini maku mwathani twi moko-ini maku Ngai witu ni twi ni ugututoraniria ni twi ni ugutuhotanira ni twi thayu ni waku Ngai gikeno ni giaku mwathani na we hotanaga guku thi guothe no kahotana matu-ini hotanira family citu hotanira athuri aitu hotanira atumia aitu hotanira anake aitu na iretu aitu ona ciana cia ngenge aria maratwita cucu na aria maratwita guka me moko-ini maku we Ngai wa iguru gikeno ni gitu kiria ukurekereria thiini witu thayu ni witu uria ukurekereria thiini witu ni wega muthamaki wa thamaki ni wega we Ngai uyuirwo ni tha ni wega we Ngai uyuirwo ni utugi ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha muno ni wega kiroko giki kia muthenya wa umuthi ni mutwitikirie gugwita Ngai witu ni watutigithukania na mathina ma mithemba yothe ni watutigithukania na iroto njuru ni ututigithukanitie na maruo ma miri ni uhonetie miri ino itu ritwa riaku rirotugira kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo twi moko-ini maku mwathani twi moko-ini maku Ngai wa iguru twi moko-ini maku muthamaki wa thamaki twi moko-ini maku we uyuritwo ni hinya thayu na gikeno ni ciaku Ngai we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha muno ni ndakwinyihiria muno ni ndagutugiria muno ni tondu wa athuri aya mandikwo woro-ini ni tondu wa atumia aya mandikwo woro-ini ni tondu wa anake aya na iretu aya mandikwo woro-ini ni tondu wa ciana cia tuhii na cia tuiretu ici ciandikwo woro-ini ni makomitwo kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo ukirekereria irathimo ciaku ukirekereria hinya waku ukirekereria utorania waku rathima andu aya mwathani ni tondu wa wathiki wao marathime ni tondu wa kwinyihia kwao ritwa riaku rirotugira aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja me moko-ini maku aria mari bũrũri-inĩ witu wa Kenya me moko-ini maku aria mari ituri ciothe cia thĩ me moko-ini maku we thamakaga thamakira meciria maitu we thamakaga thamakira ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu na twitigithukanitie na uhoi wa mihianano tugetigithukania na magongona mothe marutitwo na magongona mothe mahanditwo barabara-ini magongona mothe mahanditwo mawira-ini magongona mothe mahanditwo riera-ini towe Ngai uruwite bara na kahotana ritwa ria Jesu witu rirotugira muno ritwa ria Jesu witu rironeneha muno ni wega Ngai wi muoyo ni wega Ngai ni tondu wi muthingu ni wega Ngai ni tondu wi mutheru ni ndakunenehia muno ni ndakwambararia muno ni ndagutugiria muno hinya ni waku no torania ni waku Ngai ndaria kirathimo iguru ria ciana ici ndaria kirathimo iguru ria athuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya na anake na iretu ona ciana iria nyinyi muno cie moko-ini maku ni kuri families iraheo twana tunini ndacihitha ciana ici ndacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno namo maroho mothe merihagiria ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi migwi yothe ngiikio kuri nie kana ngiikio kuri family yakwa ndamecokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru migwi ngiikio
twerekeirio kuri ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge muthamaki ndamihundura na ndamicokia kusimu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya, ritwa riaku ni ritoranagia. Na tondu ni uritha muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro citu, thamakira meciria maitu. Thayo ni waku na gikeno ni giaku. Twanengera na family citu kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Tugitikia aria matari mawira ni magia mawira, tugitikia aria arwaru ni mahonio, tugitikia aria ohore, aria ohe ni mohorwo thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mena ciana kana brother ciao igurukite na irwarite mirimu ya asima, ndariria daimono ici cioguruki na ndaciruturura thiini wa andu aria tuciaranirwo nao na thiini wa andu aria twitanitio nao, ndacierekeria kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Uranjariria na Roho wa Kibaba Mwathani, Ngai wakwa muthamaki wa thamaki. Aria tuciaranirwo nao maroraga murimu wa kibaba, torio turaga muoyo matikugwa ringi, matikugwa ringi. Ndanina kigongona giki gia kibaba thiini wa micii-ini itu. Murimu uyu ni ndauhuruja na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Thamaka ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti, wigocithie na wionanie ni tondu ni uri tha. We niwe Ngai uria twendete na Ngai uria tukwambararia matuko-ini maitu mothe. Thayo ni waku na gikeno ni giaku, niwe uciharurukagia na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwimbo na rwikirwo kundu guothe. Rwimbo ruria mugwikira rwakwa murwikire nginya Theophilus TV nigetha balance. Thank you. Muremi wa maundu maingi yo ino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba muria horo na iritu baba muriaga na ciana cia ngenge iratoire ithite ngoro kiugo wa Saitani. Roho kakihingurira ngikena na ngiririria Roho tuthie nake. Aria baba muria horo na iritu baba muriaga na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njeru othe marĩ naku, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na iritu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge irendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na iritu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Iria mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na iritu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na iritu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen. Nituthiete wega na riu turorete kurikiriria tondu nitugutonya kigongona-ini kia uthingu na utheru na ndungata ya Ngai Reverend Rachel nie ngumira 6 na kiatindike kuma 6 nginya o haria thainya na Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri andu to twi mahoya-ini na tugikura kigongona-ini ya kia Ngai mutura muoyo to turi ihoya-ini tutikuriganirwo ni single mothers atumia ndigwa na athuri ndigwa na ciana cia ngoriai. Acio ni andu makoragwo mari andu mithemba 5 na ni mariganagira muno na andu mithemba 5 ni marugamagirira kanitha wa Ngai na wabici ciothe cia Ngai na gutire wira matangiruta metikiritio ni Ngai. Uguo ukwe ndagika ciaku 2 kana ndagika ciaku 3 tuthie na mbere na mahoya tondu gukura turakura na gutire mundu tugutiga na thutha na gutire mundu tukuhingiriria na niyo me list ni maundu macio mothe na tukihoera ni maria me list ni. Ngai akurathime muno na gwike wega. Uririkane single fathers, uririkane single mothers, no uririkane athuri ndigwa na atumia ndigwa na ciana cia ndigwa. Andu aya mehirige 5 tukumaikia gikabu-ini kimwe. Twire Ngai amatoranirie, twire Ngai amaririkane, twire Ngai amatongorie na Ngai amareithie na riri magie na ngoro ya gwitigira Ngai na ngoro ya kwinyihiria Ngai na riri magie na mwerekera mwega wira-ini wa Ngai nigetha Ngai amahuthire ta kindu giake kia wira. Rekei tuhoe. Ngai ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ni turi na single fathers, ni turi na single mothers aria mageragira ruo-ini runene na rejection nene na tondu ni uri tha Mwathani maiguirire tha. Ni kuri na athuri ndigwa na atumia ndigwa na ciana cia ngoriai. Andu aya ni aku na me moko-ini maku. Rucini ruru rwa muthenya wa umuthi twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo thiini wa Theophilus TV. Ndambararia moko makwa na iguru ngiaria kirathimo iguru ria andu aya mithemba 5 na ndamaikia kigongona-ini, ndamaharukia gikabu-ini giki, ndamaharukia gataru-ini gaka nigetha ukiohora andu aria wendete, nigetha ukirathima andu aria wendete, ugitwarana na ithuĩ o kuria ugututuma tutwarane hamwe nao na maigue me thiini muno kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo tondu ni andu aku. Ithuĩ twaria kirathimo iguru riao, umaririkane na umatoranirie. Aria makwithitie atumia maririkane, aria makwithitie athuri maririkane, ciana iria ikwithitie aciari ciririkane. Ngai wakwa Mwathani wakwa, athuri aria matari atumia na atumia aria matari athuri me moko-ini maku na tondu we Ngai kigongona kia matu-ini gutiri undu tegocithagia naguo, wigocithie na ngurubu ino ya andu 5 nigetha thi ino imenye gutiri undu tangigocithia naguo na gutiri undu tangiteithia naguo. Andu aya ni aitu muno, ni our sisters, ni our brothers, ni ciana citu, ni ababa witu, ni amami witu. Twamaiga moko-ini maku Mwathani na twamahitha guoko-ini gwaku na me thiini wa meri-ini ino twi thiini wayo, me thiini wa gataru-ini gaka turi thiini wako, me thiini wa kigongona-ini giki twambiriria kia Ngai mutura muoyo na ni njetereire kuona undu uria ugwika wigocithie nao. Ni njetereire kuona utorania waku, ni njetereire kuona hinya mweru ukirekereria iguru ria ndungata ici ciaku mihirige ino 5. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, thamakira meciria mao, thamakira ngoro ciao, thamakira mĩĩrĩ ĩno yao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Tuge amen, amen, amen. Ona tutekuheo rwimbo ni hari andu angi ndirandikite list-ini ino ya meciria makwa na ningwenda tumaririkane. Ni kuri andu maiguaga maria meneku muno tondu maciarirwo na wathe, maciarirwo na wonje, maciarirwo reke tuge mari kirema o haria mari. Mwathani arogocwo. Mundu wothe wi wathe wa muthemba o wothe e thiini
wa gatarũ-inĩ gaka, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na rĩu rĩ, aya nĩ ũkũmaririkana na niĩ nĩ ngũmaririkana. Wonje ũyũ rĩ nĩ wa kũgocithia Ngai, ũtumumu ũyũ rĩ nĩ wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Andũ aya maciarirwo mahana ũguo, andũ aya maciarirwo matariĩ ũguo, ririkana nĩ brothers citũ, nĩ sisters citũ, matiririkanagwo kũndũ kũingĩ, ona ti kũndũ kũingĩ maricognizeagwo. No tũngĩaga kũmaricognize kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, no tũkorwo tũhingĩrĩirie andũ amwe nja, na no tũkorwo tũkĩenda mũno, na tũtingĩkorwo tũkĩgocithia Ngai. Nĩ njũĩ kwanyu mĩciĩ mwena andũ aya, andũ acio nĩ kĩrathimo na nĩ ũtugi mũnene mũno wa Ngai, na nĩ ũteithio mũnene mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromateithia na maririkane marĩ anake, marĩ airĩtu, marĩ athuri, marĩ atumia, ona marĩ ciana cia ngenge, tondũ mekorire maciarĩtwo ũguo, na Ngai nĩ amoi na namoi na marĩtwa, na ithuĩ tũtingĩriganĩrwo nĩo, na tũngĩriganĩrwo nĩo tũngĩkorwo tũtarĩ gatarũ-inĩ ka Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Wathe wa mũthemba o wothe, kana nĩ wonje wa magũrũ, kana nĩ wonje wa moko, kana nĩ wonje wa gũciarwo naguo, wonje wa meciria, Ngai witũ arotũririkanĩra ciana ici, arotũririkanĩra athuri aya, na arotũririkanĩra atumia aya, na anake na airĩtu. Na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa wonje ũcio ũrĩa Saitani endaga kwĩgocithia naguo, no nĩ njũĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egũtũruta igũrũ rĩa wonje ũcio wothe, na nĩ ũndũ harĩrĩirie, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Rekei tũcokie ngatho, na twarĩkia gũcokia ngatho, Mwathani arogocwo mũno. Twarĩkia kũhoera andũ aya, no rwĩmbo rũgwĩkĩrwo rwa gũkinyithia thinacara. Niĩ tuonane nawe hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, twanengerana andũ arĩa marĩ mawathe moko-inĩ maku, na rĩrĩ Mwathani me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũgĩtũrathima na tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ, tũteithie kwambanĩrĩria hamwe na sisters aya aitũ, brothers aya aitũ, twana tũtũ twitũ tũciarĩte twĩna wonje wa maitho, wa kwaria, wa moko, wa magũrũ, wonje wa mũthemba o wothe. Na tondũ nĩ ũĩ gĩtũmi na nĩ wĩgocithagia na maũndũ maya, ona ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtingiuma kiugo-inĩ gĩaku, na tũtikuma wega-inĩ waku. Nĩ twamũkĩra andũ aya kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maciarĩtwo marĩ cionje nĩ twamamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, makorwo makĩrathimanĩrio hamwe na ithuĩ, makorwo makĩririkanwo Ngai nĩwe ũgĩtũririkana, na makorwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa ũrarekereria kĩgongona-inĩ, onao nĩ mekwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mũthamaki, wĩgocithie na wĩonanie. Andũ aya nĩ aitũ, nĩ brothers, nĩ sisters, nĩ our dad, our mom, nĩ twana twitũ twamaiga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Onao Mwathani, gũtirĩ mũndũ twahingĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndahingĩrĩria. Nĩ ngwenda hinya na ũnene waku wonekane thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ ngwenda ũtũrania waku wonekane thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtũranĩrie andũ aya Mwathani marĩ na mawathe, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩaria ũtugi wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũkĩaria ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twarana na ithuĩ, tindania na ithuĩ, ona tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ũkũrehwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Reverend Rachel, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Twehotha harĩ we Ngai, tũĩ nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mathaa macio merĩ Ngai atũhe, na mathaa macio merĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ tũrĩnyitanagĩra nawe o thaa cia rũcinĩ kuma thaa 10 nginya thinacara,
tugakorwo turi mathaini ma mahoya ma guthaitha Ngai ma kurugama mwanya-ini na ma kuruta wira uria Ngai witu egutwihokera turute na mugie na kirathimo kia Ngai na wega no tugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru rienyu. Ni wega ni tondu wa andu aria marutite indo ciao na ni wega ni tondu wa andu aria mahothete indo ciao kigongona-ini gia Theophilus Church, kigongona-ini gia Theophilus TV na aria matumite indo ciao thimu-ini citu, aria matumite paybill namba-ini. Ngai amurathime muno muno, mutiriganeire muri andu amagegania. Ni tumuhoyagira muthenya na utuku na ni tumwendete. Andu magerete mathina-ini na ni meyohithanitie na kigongona giki ni muohoretwo na muri arathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndagutigithukania na mitino yothe ya barabara, ndagutigithukania na mathina mothe, ndagutigithukania na mikosi yothe. Muthenya wa umuthi ndukawite uria andu mawitaga ati ni Black Monday, ni Blessed Monday. Ni muthenya murathime na ni muthenya mwitikiriku giti-ini kia Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amuteithie muno ari othe manyitiriire utungata uyu na ari othe marugamite mwanya-ini ni tondu wa utungata wa Ngai. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Hwaini ni tukuonana na inyuĩ githaa gia thaa 2. Mwathani arogocwo muno kuma thaa 2 nginya thaa 4. Riu tutigutungana na inyuĩ thaa 1:30, tugutungana na inyuĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia utuku. Mwathani arogocwo. Ni wega wira murata no henerio ciongi na nindiretikia ni tukuruta wira uria Ngai witu atwihokeire na uria Ngai witu atunengereirie ni tukuruta. Kuma riu ni haha ndamwira bye mutikunyona ringi no rwimbo tukuheo nigetha tweterere ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Rachel Wangari nigetha tutwarithie na mbere kuma riu thinacara o nginya riria irikorwo ikihanda thaa 4 thiini wa ritwa ria Jesu na twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai amurithie na amumenyerere na twamwitiria ugitiri mwega agitungata kirinde kia Ngai akiruta wira wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai tondũ nĩruo rũkuhĩ nĩgetha nake akorwo aingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kani